githomo kia university uguo ndironi the mini budget irahe another 60 billion githomo kia university basic education to junior secondary school TVET the new funding model ya university irahe obesha twagithie mundu gwitwa agriculture na wekaheo some money nigetha tote gwikuria gwiciria ni undu wa program ya fertilizer na tugaga ore ucumi hana Kenya almost 60% of households sidarivaga either direct kana indirectly livelihood kuma agriculture koguo tugea gutinka agriculture tugukona ihinda inene muno tugekira mbeca miruko ya Wanjiku na Waitherero na Waithiegeni iwege irathi hari honge cia security sector irate kana irate mbeca nyingi ni waki wa mabarabara development barabara especially igagite about 20 billion koguo turaruta mbeca tugathi hari very current expenditure tugakenyihanyihia vote ya development koguo niguo the mini budget na ndĩreciria tũgĩthiĩ Kinya tũgĩathoma budget ireke we might have another one tondũ ũguo maũndũ magĩthiaga magĩcenjagia no nĩ tũkiugaga ĩreko at the background atĩ tũtirahota kũũngania enough revenue koguo ona tũgĩcenjagia ona tũkĩongagĩrĩra no mũhaka then KRA ĩkĩhote kũũngania mbeca ikũhota gũkinyanĩria tabarĩra icio tugaga budget nĩ matanya no kaingĩ rĩmwe tũriganagĩrwo andũ mageciria atĩ tuga twĩna budget ya tiririoni 3 turuma kenda nĩ kuga atĩ twĩna mbeca icio mau nĩ matanya koguo no mũhaka tũnganie revenue nĩgetha tũhote kũhũthĩra for now tũngĩaga kũnyita bũrũri ũngĩaga kũngania revenue koguo ona budget ĩyo ndĩngĩkinyanĩra tondũ defunded watu waethi tukoga almost 60% of our revenue ordinary revenue irathi kuriha mathiri maria magikombetwo ni bururi na nukugwetete ni undu wa ciringi itu kura against the dollar thire witu wa bururi ni ongerereka na kindu bilioni 216 kuma hari igana rimwe ria 40 tondu interest rate especially for dollar dominated loans oria dollar haisha noguo interest loan ikihaishaga. Number 2 nitukihoete kuma domestic market domestic borrowing nacio interest rate cia fegi tondu tuhoyaga mbeca thirikari ikombaga mbeca kuri fegi ni wathikana ire etagwo MPC ni akiongereire base points to 10.5%. Ni kuga naguo interest cia fegi cia haisha thirikari ikombete kuma mafegi koguo nayo no mwaka irihe interest ci iguru uguo menere ciringi ihotomio ni dollar nayo interest rate ikahaisha kuria tukombete kuria thirikari ikombete koguo the net effect ati mwaka uyu thirikari ni kuriha another extra 216 billion itafagite kuriha interest uguo niguo tukihana ndiyo haha ri andu agitigirira ati handu wakinya